Kwĩragwo mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake, na hatarĩ nganja thikũ cia mũici nacio ikoragwo irĩ 40. Derrick Ndung'u ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 19 akoretwo akĩagagia aikari a itũra rĩa Kayole na Dandora kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na njĩra ya kũgutha thimũ na ibeti cia atumia rĩrĩa marathiĩ na njĩra na gũcoka gwĩthara akĩhũthĩra kibikibi. Derrick nĩ tũiguĩte nĩ mũici na tũkageria kũmũhĩta na njĩra ciothe nginya agathiĩ njera na agatwĩra nĩ atiga na ndatigaga. Niĩ koguo gũtirĩ ũndũ ingiuga, niĩ no njugire nĩ wega Ngai, tondũ ndirĩ na ũndũ ingiuga, nĩ Ngai waheire na nowe weka atĩa, woya. Na tondũ nenda thĩ ndĩagaga mũtegi, Ndung'u nĩ arahobanĩirio hwaĩ wa ira arĩ mageria-inĩ ma kũgutha thimũ ya mwendia wa matumbĩ itũũra-inĩ rĩa Komarok na hau aratũngio marũrũ ma aikari arĩa maramũrumirie mbara ya kũmũraga. Tumejaribu kumuonya awachane na maneno ya nini mkono mrefu asikii, na hadi saa hii wale watu wamempiga wakakufa, pia hao ni vijana kama yeye na bado ni magai. Naongea hivi nikisema mtu achane na wizi, mtu akule jasho yake. Kũringana na nyina wa Ndung'u nĩ atĩ nĩ ta mũrigo aũrĩtwo kuona gũtirĩ njĩra atageretie gũtigĩrĩra mũrũwe nĩ eherania na ikundi cia ũmaramari o nginyagia kũmũigĩra wĩra ũrĩa acokaga gũtiganĩria. Oho augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matarenda kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Nĩ ndĩmwarĩirie o kũigana, ngamũkania, ngamũria gwitũ nũ wonaga akĩiya. Ithuĩ tũrĩ andũ erutĩri wĩra na moko, we ndarenda kũruta wĩra wa moko. Ngageria ndĩmũigĩre biacara ya nduka akarega, ngamwĩra ndĩmũigĩre electronics akarega, ngamwĩra agĩrage makara Busia na tata wao moke mamendie gũkũ Kenya akarega, gũtirĩ wĩra endaga. Ngamwĩra aingĩre wĩra wa mũjengo na ndĩna andũ a mũjengo hau ndĩmũrĩhage 600 o mũthenya, akauga we ndangĩruta wĩra mũritũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa cibũ wa Komarok nĩorĩtie andũ kwagaga kuoya watho moko-inĩ mao, akiuga manyita mũici makamũtwaraga ceceni-inĩ ya borithi nĩguo agakorwo akĩng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Ni makosa kwa sababu tumepata raia ndio wamefanya hiyo kitendo, lakini hawangefanya hivyo, wangekabidhi huyo kijana kwa mbele ya polisi na polisi wachukue kijana na aende ashtakiwe. Kama we ni kijana na uko na pikipiki yako, tumia pikipiki yako kwa njia ile ya kisawa. Usitumie pikipiki kusnatch simu kwa raia wakitembea kwa barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Masomo yako yote umewekelea hapa. Form 4, driving.